no gicigo-ini kia ubunge gia Gikuyu gutwara maumirira make mugutara maumirira make atamaniriire augete ati aracagurire gutacukia ikinya riri thutha wa gutarwo ni maabitha a borithi maundu mahana ta marare hakuhi kuharaganio ni aria marang'ethanira ithurano-ini ici tuthie imwe kwa imwe ngina kuria mwena wa Kiambu thukuru-ini wa KIST tunyitanire na mwandiki witũ wa mohoro Harun Njoroge wa Maina. Harun Njoroge wa Maina. Thengio muno Jabi tugwatariria Thengio muno Jabi tugwatariria ni ati kuma ndagika ta 15 gwo hetuku kuma na githagathago guku cukuru-ini wa mathomo ma science na maundu ma ugi wa kiriu kana mitambo ya kiriu wa KIST guku kaunti-ini ya Kiambu no hakuhi na tauni ya Kiambu na kuma na githagathago riria George Muiruri uria ni murugamiriri wa githurano kuria gicigo-ini kia ubunge gia Kikuyu okire guku ihenya na ngari yake kiumbe magaritio ni maabitha eri a borithi aria akinya guku akora aumitwo thutha ni ngari ingĩ cia ma agent aria marakinyotera iturwa itiganite thiini wa kaunti ino ya Kiambu wa murani-ini uyu wa kiama kia UDA na agikinya akorwo akiurio niki auma kuria Kikuyu ataniriire maumirira na agithie gwitariria agagikorwo akiri murigicirie muno ni undu akinyagia urugari wote ti uria wi guku Jabi na agitariria ati athire akianjiriria gutariria maumirira ma githurano kuma maria ma MCA nigetha athie uguo ambatite arikiriria na giturwa kia governor anjiririe kugiririo na kwagia na ngurutano ku Kikuyu na riu aheo motaro ni maabitha augitiri maabitha borithi mamwira ethare ni tondu woria guku kihanaga kuringana nake niguo arauga me erwo ethare kinyagia ni OCPD wa kuria Kikuyu na maabitha ake uguo imwe kwa imwe oka guku ni undu wogitiri wake na guku ni kuo gitariro kinene gia kura ciothe cia kaunti ino ya Kiambu na agicoka agikinya guku ni megutetagia ngari yake makauga ni kigia tuma atige mathanduku ma kura kuria Kikuyu aume kuria Kikuyu ataniriire maumirira na makauga thiini wa ngari yake ni egukuite kura kana mathanduku macio ma kura undu uria ugicokire urugamirirwo ni murugamiriri wa githurano giki kana wa murani uyu wa UDA guku kaunti-ini ya Kiambu Ezra Kihara watongorio na maingira thiini wa ngari ona ma mihingura na gwakioneka ati kiria gukuite no maratathi maria we egukihuritie maumirira no dauma na mathanduku ma kura na dauma na kura na uguo riu uhoro ucio niguo rathie na mbere na guteithurano haha guku cikaro-ini ici nene na no kuma na mbitika ingi ni undu uhoro ucio cia kiguciriria uhoro wigie wa murani ucio wa MCA kuria Kikuyu na uhoro wigie wa murani wa giturwa wa iturwa itiganite no maundu macio ni magikorwo magiteithurano na ningi kwagia na ngurutano ingi ya kuma Ruiru gugituika ni kuma na kiuria kigie uhotani wa uria uraheirwo urahotanire giturwa kia MCA wa ward ya Kiu na kwagia ditimurano guku na undu uria ucungiriirie maabitha borithi kuhamurithia andu aria othe matari na wira guku tigandikia mohoro na aria marugamirire githurano giki na aria marugamirire aria maranyotera iturwa marehwo haha kihingo-ini giki na kwa ihinda riri mahingiritwo ho na maabitha a borithi mongererwo guoka ngari ingi cia maabitha borithi nigetha gutigirira ati riu mundu uria ukuingira haria no ukorirwo mwandiki wa mohoro no ukorwo wina kandi ya kuonania uguo na ukorwo hihi niwe urugamirire umwe wa andu aria makoretwo marakihuranagira iturwa ngurani na wonani uguo maya nimo maundu maria riu ukubatara kuonania haria kihingo-ini ukiingira guku KIST no Jabi gugutariria ni ati gukinyiria riu kaunti-ini ya Kiambu gukoragwo na icigo cia ubunge 12 no gukinyiria thaa ici no icigo ithatu tu cirehete maumirira macio na magekirwo thiini wa mutambo uria munene guku gicigo gia Kiambu tauni gicigo kia Gatundu ya muhuro na gicigo gia Kiamba icio ingi ciothe kiria twikite Jabi no kuona tu twamukirite maumirira ta uria maratagathirwo icigo-ini cia ubunge no tutiamukirite maumirira mekiritwo mukonde ni murugamiriri wa githurano guku thiini wa uria urugamirire
rwetereire githurano giki giothe guku kaunti-ini ya Kiambu. Uguo niguo kuhana, tutiramenya mutaratara uyu guthie kinyagia ari kana niri marianirirwo ni tondu twaraniria na murugamiriri ucio Ezra Kihara daratuhe njira tungihota gutariria mwiroreri wa Inoro TV ati maumirira maya ni megukorwo manirirwo gugikinyiria thaa 10, maya ni megukorwo manirirwo gugikinyiria thaa 1 cia hwaini. Tutire na riboti iraithira na wega, no uririkane Njambi hena muhinga umwe uria yumiria tariu kuria gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru na kuria gicigo-ini kia ubunge gia Kabete ni kuri na icigo itanahota guikia kura ira ni undu wa mihinga itiganite. Tariu kuria Mweki kuu ni gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru, icigo-ini cukuru-ini wa Mweki wa muthingi wa Mweki, kanitha-ini wa St Augustine wa Catholic na ceceni ngeretwo kambi ya Cibo kana Chiefs Camp gutinaikio kura kuu, na uguo gugutanyitwo ati umuthi ni gugukorwo gugicokerwo ithurano icio, na hihi nikio maumirira macio matari marakinyanira wega, no tutire na uma ati ithurano icio ni irathie na mbere tondu tukiambire kurumbuania na bitikeri kiuma haha kuria Kabete wodi-ini ya Nyathuna na Gitaru. Ona kuo kuri na icigo kuri na ceceni citanaikia kura ira na ciuma cicokerwo umuthi, na tutire turahota kumenya kana ni irathie na mbere ni tondu na twaria na afitha uria ucio murugamiriri wa ithurano cia UDA kana wa murani wa UDA guku kaunti-ini ya Kiambu aratwirite no aratuhete riboti ati ni icigo icio ni igucokera ceceni icio ni igucokera uikia wa kura, no twamuria thaa ici onake ndaroneka kumenya niki kirathie na mbere. Ndari na uma ni cianjiriirie, ndari na uma ni irathie na mbere, na ndari na uma kana ni igutabanagio ciatira. Uguo niguo kuhana kwa ihinda riri, ni undu tutangihota gutariria niri nari tugukorwo tukiheana maumirira. Kindu tugugika no gugieterera na mwiroreri wa Inoro TV tukimwire aikare o haha Inoro TV ni tondu ni tukumuhe uhoro ugithie na mbere kwiyumiria guku twaheo kuringana na uria gukorwo ukiyumiria ni murugamiriri ucio wa ithurano ici kana wa murani uyu wa UDA Njambi. Uguo niguo kuhana. Njokie mwaro kuriwe kwa ihinda riri. Thegio muno Harun Njoroge wa Maina kuma kuria thukuru-ini wa Kist kaunti-ini ya Kiambu. Thie na mbere na gutumenyithia maria marahanika mwena ucio kwa ihinda riri. Twambe tuthie kuria kaunti-ini ya Embu kuria Cecily Mbarire niwe utongoretie kihitahitano-ini kia wamurani kaunti-ini ya Embu. Ta uria Wanjiko wa Kimani aratariria Pamela Njoki Njage niwe utongoretie kihitahitano-ini kia mubunge wa kaunti na ukunguriri ni wambiriirie. Tuthie kuria imwe kwa imwe ngina kaunti-ini ya Embu tunyitane na mundu gwitwo Wanjiko wa Kimani. Goko ne cukuru-ini wa anake wa Kangaru kaunti-ini ya Embu kuria mihango ya utari wa kura cia githurano kia wamurani kiama-ini kia UDA irathie na mbere, na ihinda-ini riri kiria urona thutha wakwa ni kwamukiria kana gukenerera andu aria matongoretie hari kuhotana wamurani-ini uyu kana aria mari mbere. No ririkana ni ati maobitha aria mararugamirira ithurano ici matire maranirira kuna no uyukitio hotani, ni gukorwo kuri na ceceni ithano cia gicigo kia ubunge kia Manyata itare irakinya ceceni no kuria nikuo utari munene kana nikuo ceceni nene ya utari wa kura irathi na mbere. Na ngenda guguthathaurira ni ati uria utongoretie hari gituro-ini kia governor Cecily Mbarire kuma gicigo-ini kia ubunge kia Runyenjes ni areketie gwikinya ceceni no. Kiria kirathi na mbere ihinda-ini riri urona thutha wakwa ni atongoria Cecily Mbarire na Pamela Njoki Njeru aria matongoretie hari namba cia andu aria mathuritwo na njira nene gituro-ini kia governor na gituro-ini kia women rep. Also let me appreciate kwamba yesterday we had a peaceful nomination in Embu County, kwamba mipango yote ya shetani ilishindwa jana. Cecily Mbarire marahitahitanagira na John Mushiri mubunge wa Manyata giturwa giki kia governor na ithurano-ini cia wamurani. Cecily Mbarire niwe utongoretie na gukiri uguo riria arikia gwikinyia haha aria mamwamukiragia kana aria mamusapotaga na njira nene mamukiria rwimbo
atabania a ithurano ici kana arũgamĩrĩri anene matire maranĩrĩra, no atongoria nĩ meyumĩria na kwamũkĩria na nginya kũina makiugaga nĩo mahotete. No ririkana atĩ icigo ithano kana ceceni ithano kura ciao itirĩ irakinya gũkũ na no cietereirwo. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na gũtarĩria ũrĩa marĩa marathiĩ na mbere makĩyumĩragia.